Mzoni ni atoka mudaria tawala turoneka. His Excellency the President, Daktari William Samoei Ruto. Yes. Amekuwepo kule maeneo ya wapi? Akoretwo kule Gĩcũa-inĩ for the last I think 3 or 4 days. Yes. And things are now beginning to look a little calmer for him. He is more of himself now. Pressure is decreasing. It decreases. Does the pressure increase or decrease? It increases. So it's increasing. And it's increasing. He even had what is called a town hall meeting. Ndĩramĩonire mũhiũka haha Facebook-inĩ hwaĩ. Yes. A town hall ni gũkiuga atĩrĩrĩ. Not that it's like a mega public participation. Yes. It's like a debate with the president. Yes. Na rĩu no rĩu gĩkorwo handũ control. Yes. Na ũrĩa siasa ihana ndagĩka-inĩ ici tũrĩrĩ. Ti atete ingĩa rũgongo magĩgeria to attempt such a feat. Town hall meeting thaa ici rĩ. Yes. Ateti aingĩ noe matengerie. Noe matengerie. Ona ũngĩsuggest kaũndũ kau wĩ timu-inĩ ya mwecimua nĩ ũkwamba gũikio nja. So no, kumuneana. Because generally, no, you'll be removed from the group. Yes. Just me why you get this confidence. Ya town hall meeting. Yes. Ate mathie one on one. One on one. Ado moke. Matari ya gopi batari ya hand pick. Yes. Wanirire mwecimua ni aratumenyithia. Muthenya wa kiumia gĩkĩ twerekeire andũ mauma kanitha. Nĩtũgacemania mũkawa mũna. Nĩarenda ũkagĩa mĩario na aiki yake. Akura. Yes. Why? Unajua unaweza kuwa umegojewa hivi. Ndio kiugo kike. Unagere mwikia wakura kamero. Yes. Na we mwaka wa kere wa ofisi. In a random sitting. Tigana widia ukoraga aria akuria ciuria ni makao moekaine. No, you know most settings. Yes. Ona aria makorogo mari wa bange. They will stage manage. Na mwene kamero akero ukaneana mwena uyu. Ni undu wa ku balance mienari. Ukauma uyu. Wacha ukahiuka ukane mwena uria. Yes. Mwena uria tuthecete Samu. Yes. Mwena ungi naguo tuigite wa Wanjiku. Yes. Haria thutha ri. Yes. Hario kuona Kimakia rugamite. Kimakia rugamo mune. Iyo niyo group. No murie tagwa ati ndugetwo ni umo. Ndakura ongeka kindu gitagwo an open random town hall. With a member parliament. Kana governor thaa ici. Kitakuramba. Kitakuramba vibaya. Kitakuramba. Vibaya. Yes. Tumekije gwado maheo kindu gitagwo free mic. Mwecimua nĩ ahingũrĩte forum ĩno. Yes. Mũndũ wĩna kĩũria kana clarification. Nĩ twanjia harehe. Kwanza wekegwo mũndũ akarehe haha. Ndauga atĩrĩrĩ. Karehe haha. Karehe haha. Thank you mũno. Ndigĩtagwo ũrĩci. Makahũra rũhĩ mwecimua akamenya it's about to go down. Ũkaigua mwaria ahũrĩrwo rũhĩ atarekereirie point. Yes. You wait. Tea is cooking. Anguka nayo. Yokundio chai wa gĩgathe. Gathemba. Nĩ kwenda mwecimua ambe atũririkanie rĩtwa rĩake. Tumwĩre agũkũ tũgĩũkĩra tene. Aretwo au. Nĩnjaga. Aya. Mwecimiwa basarĩ ineanagĩrwo gwaku tondũ gũkũ tũticionaga. Ũkaigua kĩrĩndĩ. Oye to aya kura wathiana ngari muthemba wa maruti.
na icio mundu ni onaga mundu wi mwena uri ungi wake wafara riu ni wairirie icio ruharurukagia tuigua onyuaga thiki ngara riu woka na kirumbia thi wauma na iguru ndukone bara ukaigua makofi maihura horo isitoshe Negi arenda kurekereria. Yes. Basa ni rugongo ruru yairwo tataguo. Na andu aria magwikiire kombeini. Uyu gakuracia itura riri. No, they wouldn't. Eh, kuramba. Kaigwa riu moderator uga thank you akona riu mweci mwane kira tu. Niaje gutuika uncomfortable. Yes, kaigwa riu tuguthikioria kiu kingi. Ngwenda kunyita mbaru mwari ucio waria mbere yakwa. Another missile. Jira mweci mwothi kuyona ndaragia kuyaragia ithungu TV-ini. Ona tutikoyo kura ikaraga taoni Nairobi matuka-ini tondu thinacara yakoragwo TV-ini na tumeme-ini. Tondu mundu gikaraga araihu ni acerage. Ajagia na TV cia ithungu akarigiriria cia gikuyu. Twamba tukamwona cia ithungu rucini rwa tene aoka kwigatonye mathaa mau mange ni aruoka memeti constituency yake niriritwa andu magokira na iti na icio ndiroria ti ciuria ngwire gwiciria no nengere wahana heka undu ngiuga mwathani agocwo ndina Kristo thiini wakwa no gacoka ngaga thayo wa guku muhuro wa riua iguru rigie mundu twaheire kura mundu urahenia nginya ciana ni guciakira nathari ucio ni mundu kweli oyanie nginya ciana ngenge cia ceke share ndukiania andu agimai na mwesimu aguririkanie nathari yo watigire watuhenia ni ugutwakira nikuo tuikagiria kura no nokuo tugakuguitheria ciana itikaigirwo mahiga no irakura kuma orire Nairobi na itikire ya gwaku wahana ni uraria urasa tuirwo twiiturure itakire ya gwake aria mearia tari na gucogera ngui ni sore ni gukirunga hau mwesimu twaigua no horo uria ukoretwo ri guku ni ati ni wombanire Kitale kauti kwa wathurirwo mwesimiwa toto igua tora ndege-ini Kitale Nairobi bunge tumeme-ini na TV-ini nginya makanga ma ndege cia Kitale ni makumenyire njiguana ni wagatire megaraida no they cannot dare the ground is too hot nekwenda mwesimiwa ambe orio na acokie giki auge kundu guku gwitagwo atia tondu ni kuhuthiire ni ariganirwo mwesimiwa ro goof hau ndiwe ni kiki gituma ina wa waithire recirie ndiwe kundu guku kundu guku gutindigiriire nikuo mathanje-ini mathanje-ini ni murimo sorry ngwiciria ni twekite kindu gitagwo boundary review ukithundurwo IEBC guku ni kwahurirwo koguo initially kwario mathanje ira we
Tio kodoi. Ye kore awe kaine we. Ko no ko ye kara. Kenge haraganira hau. Yes. Wana manya ni athaga. Nikio nginya bara thondekaga agakinyio murima uria ungi ithu agatwagarara Ukigua mapie mama jagu ati enga iraifu uruta iraifu uruta iraifu kuhandirwo andu turi ahandire andu guku we wana siasa ruongo merwo mari mauga andu acio ni agutumwo yatumirwo ni opponents acio ni agutumwo na ndamwira no tugutumirwo andu kundu tarenga iraifu na ngiuga ni nyamu ati gutindekianirirwo we aiba wes inaweza kuramba wewe wakiri ukirugamia maundu mothe moria wari mbere yaku ugimatwara kwanyu nginya kioro giakagwo purima rigikirugama utigitie hanini wikirire cuguo rami mugunda to kwanyu no kuororaga na ithuĩ twakwĩra ũũ ndirarua hike niĩ ndirakũra ndue kana hike tũgakũruta rĩ thaa igĩrĩ andũ They cannot. You cannot. Unfathomable. They have never seen that. Aje mare muri kwambe kuhorere kuria kakaundu akamba gaiteka ku no gethaisi no gethi kwigiritania na Raila hapana no kiga no rogametie maundu there's no one to blame no one wewe ali yaku no uyu ila ijaja la tena